Icera rĩa president rĩrarĩ na andũ aingĩ nĩ mararĩ na matanya maingĩ mũno ma gũtuĩka atĩ nĩ megũtigĩrwo imanjĩka cia ũthii wa na mbere, not necessarily rĩu ũhoro atĩ wa mbeca baribari, ũhoro wa ũthii wa na mbere. Nĩ kũratuĩka atĩ kũrĩa kũngĩ tarĩu nĩ tũiguaga athiĩ akauga kĩganda gĩkĩ kĩarĩ gĩkuũ nĩ tũgũkĩriũkia, ũhoro wa mathirĩ. Tarĩu nĩ ndona kũrĩa Kĩrĩnyaga magĩkaya makĩũria thirikari ĩtuĩke atĩ nĩ ĩkũmarĩhĩra mathirĩ mao nĩgetha mahote gũtuĩka atĩ nĩ ũrĩmi wao nĩ wathiĩ na mbere. Hihi nĩ ũraigua ta tũraheirwo kĩndũ kĩngĩtũma ona ithuĩ twĩtĩĩre gũkorwo tũrarĩ na icera rĩa president, kana president nĩ arambatire kĩrĩma? Icera rĩa president rĩrarĩ rĩa ũguni mũnene thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ rĩrĩa mũthamaki oka, okaga akuĩte indo. Ta rĩu mbeca cia thitima nĩ ciarutirwo iria ciekĩrĩtwo o constituency, mirioni 50 cia thitima, cikĩrutwo nĩ ũndũ wa finance bill yagwa. No president, ithuĩ andũ a kĩrĩma, nĩ aratũreheire birioni 1 turuma birioni 8 turuma 1 cia thitima, nĩgetha matũra marĩa maitũ matarĩ thitima rĩ, mekĩrwo thiti. Mekĩrwo thitima. Ũhoro wa thirĩ wa kahũa rĩ, thirĩ ũcio nĩ 6.7 billion, no kũrĩ mbeca ciakuirwo aikĩrĩo nĩ andũ kĩũmbe. Mũthamaki arauga atĩrĩrĩ, areherwo riboti ĩyo ya audit, nĩ sawa, thirĩ ũyũ nĩ sawa, nĩ wa arĩmi, no mũndũ warĩire wa atongoria a thothaitĩ makuire mbeca makĩrĩa rĩ, matiambe marehwo. Akorwo we Tũmone. waire mbeca ũgĩthiĩ ũkĩgũra nyũmba Karatina rĩ, nyũmba ĩyo yambe yoywo nĩ andũ metagwo asset recovery, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ mũndũ nĩ arĩiaga mbeca, thirĩ ũcio ũkeherio nĩ thirikari. Kũu nĩ kũrera aici, tondũ we kuona o twaire na thirikari nĩ yeheria, koguo nĩ tũkũiya ũngĩ. Koguo nĩ arĩmi marĩhinyĩrĩrĩka. Makahinyĩrĩrĩka. Koguo president arauga mũndũ warĩire mbeca cia mũingĩ ambe anyitwo. Kĩndũ agũrire na mbeca cia mũingĩ kĩambe gĩcokio. Thirĩ ũrĩa genuine wa arĩmi ũcio nĩ ũkweherio. Yes, Nyox. Rĩu Ceceni hakuhĩ nawe.